Tarĩki 8 wa kanana mwaka ũkĩte, ota kaunti iria ingĩ, aikia a kura kaunti-inĩ ya Naikuru makeyumĩria gũcuka mĩtĩ. Kaunti ĩrĩa ĩrĩ na aikia a kura makĩria ya 700,000 nĩ kaunti ĩrĩkanaga ĩrĩ na ũthiũ wa bũrũri, kuona atĩ ndũrĩrĩ ciothe ciĩrĩkanaga cirĩ kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru. No rĩu ciaca cia Naikuru ikoragwo atĩ kũngĩkorwo Naikuru wĩna homa, bũrũri wothe wanjagia gwathimũra, tondũ nĩ ĩkoragwo ĩgĩcape ũrĩa ciaca irathiĩ. Naikuru nĩ ta Kenya nini. Kĩama o gĩothe gĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, kĩama o gĩothe kĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kĩna arũmĩrĩri thĩinĩ wa Naikuru. Na ona gũtuĩka kĩama kĩa Jubilee kĩrerĩkana kĩrĩ na mĩri kaunti-inĩ ya Naikuru, ciama cia PNU, KANU na chama cha mashinani kĩrĩa gĩtongoragio nĩ gavana wa Bomet Isaac Ruto cirĩ na arũmĩrĩri kaunti-inĩ ya Naikuru. Kĩama kĩa Jubilee gĩabomeirwo Naikuru na wana meciria ma gũka kũnyitana na URP hĩndĩ ĩyo mothe maumanĩte na atĩ no twende especially andũ a gwitũ rũgũrũ makorwo magĩikara na thayũ. Gũtirĩ mũndũ ũtonire kura gũkũ, ona andũ a opposition nothe twĩ nao gũkũ. Gĩthurano kĩa Naikuru gĩgathira hĩndĩ ya nomination ya kĩama kĩa Jubilee. Hau niho gĩthurano gĩgathira. Koguo angĩkorwo kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩgeka nomination wakĩo mweri wena kana mweri wetano, kĩu nĩkĩo gĩthurano. Nĩ kaunti ya aikia a kura makĩria ya 700,000 na icigo cia ũmbunge 11. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kĩrĩ na kia a kura aingĩ arĩa nĩ makĩria ya 110,000. Ona icigo cia ũmbunge cia Nakuru East na West cirĩ na aikia a kura 971,000, iria icigo iria cirĩ na itemi nene harĩ kwamũra ũtongoria wa kaunti ya Naikuru. But tukiaria the entire Nakuru rĩ, ti njikaru wega, tondũ anyway nĩ kũgeretio gũgĩthondathondekwo nĩgetha kuoneke, no kũrĩ o andũ maracaya. The first thing nĩ ngarora, ngũrora mũndũ ũrĩa wĩkĩte kaũndũ tiga thaa ici as from the back. Kũrora mũndũ ũyũ rĩ, aneka atĩa mbere, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ atĩa gekĩte, na nyingĩ nyingĩ, ona mawoni marĩa namo rĩ, nĩ akũhota kũhingia. Nĩ kũrĩ na maũndũ mekĩkĩte mega, na tondũ kwĩna ũtheru gũkĩra ũrĩa gwakoragwo. No kama kawa nĩ tũgwĩka, nĩ tũgũthondeka, no hatirĩ ũndũ twĩkĩ. Na mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, ateti kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mambĩrĩirie kwĩyarĩra. Hamwe nao nĩ ateti ana arĩa marerĩkana marĩ mũhari-inĩ wa mbere gwetha mweke wa gũtuĩka gavana wa kerĩ wa kaunti ya Naikuru. Tũtigaikare ona ithuĩ tũrĩ itĩ-inĩ rĩ, mũndũ ndaikarĩire super glue. Wendaga ũkarora, ta rĩu ũkarora kaunti ya Naikuru harĩa yarĩ tũtanaingĩra constitution njerũ na harĩa ĩrĩ thaa ici. Ana acio nĩ gavana Kĩnuthia Mbũgua ũrĩa ũratetera gĩturwa gĩake, Lee Kinyanjui, mũmbunge wa tene wa Nakuru Town John Mututho, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Naivasha, na seneta wa kahinda-inĩ gaka James Mũngai. Wa Lee Kinyanjui kana wa Mbugua, Kĩnuthia Mbugua, kana wa mũndũ ũgwĩtwo Mũtutho, acio icio tũtigĩre nĩ marĩtũkora, nĩ ithuĩ tũrĩũrania ũrĩa tũrĩũrania nao. Gavana Kĩnuthia Mbũgua rĩu akĩrĩkana kwambĩka mĩhang'o ya gwetha ũrĩa makarĩrũkia bendera nake, kuona atĩ mũini wake Joseph Ruto nĩarerĩkana nĩ aramũrĩka gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi. Arĩa marĩ hakuhĩ na gavana Mbũgua makauga aretha mũndũ kuma gĩcigo kĩa Naivasha ta mũnini wake, kuona atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ nĩ kĩa akura aingĩ. Handũ-inĩ hake Lee Kinyanjui ũrĩa ũretha gĩturwa gĩkĩ rita rĩa kerĩ, ona kũrĩ ũguo ndarĩ araumũkania ũrĩa makanyitanĩra kũhũrana na gĩturwa kĩu. John Mututho handũ-inĩ hake kũnyitana na seneta wa gũthukio Liz Chelule ũrĩa nĩ wa kuma kaunti-inĩ ya Naikuru magĩetha ũtongoria wa kaunti ĩno. Seneta Mũnganya handũ-inĩ hake akoretwo agĩtabania mĩcemanio ya kwarĩra mĩtaratara ya kweheria gavana Mbũgua gĩturwa-inĩ gĩake. Na ũteti wa kĩama kĩa Jubilee nĩguo ũrĩ na mĩri mũno kaunti-inĩ ya Naikuru. Ambunge othe 11 o tiga Samuel Arama magĩthurwo na tigiti wa kĩama kĩu gĩthurano kĩhĩtũku, no Arama nĩerĩga gũthamĩra kĩama-inĩ kĩa Jubilee kuma kĩama kĩa ODM. Lakini for Jubilee, I think it will be free and fair because after all it will be done by IEBC. Spika wa bunge ya kaunti ĩno Susan Kihika nĩwe waheirwo ũigĩrĩrĩku wa gũtongoria kambĩini cia president gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, na kwa mũrũgo wake gũtiamũkĩrirwo wega nĩ amwe, nginyagia ambunge arĩa marĩ iturwa-inĩ kahinda-inĩ gaka magĩtetia ikinya rĩu rĩa President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto. Na rĩrĩa araokire araigĩrĩirwo igũrũ rĩa andũ othe na kũheo gĩtĩ kĩu rĩ, kana wĩra ũcio rĩ, andũ maraiguire ta andũ me form 4 na rĩu nĩ mareherwo prefect wa form 2, aca, wa standard 2. Rĩu mwerũ wa Kĩhĩka nĩkĩ mũrona kĩũru nake? Njiguaga agĩcambio, akeragwo atĩ ahuana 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 ahuana. Mbere ya gũka gũcambia mũndũ wene, amba we mwenyewe wĩcirie. Ũcio aratũcagũrĩire nĩwe tũkuma thutha na twĩ thutha wake. 100%. Andu acio matirĩ maretĩkĩrĩka na nĩ ngwenda Uhuru wa Kenyatta na na na, na Mheshimiwa Ruto mamenye ũguo matirĩ maretĩkĩrĩka nĩ macoke nĩ macoke nĩ macoke baranginyo. Kamĩtĩ ĩno ya gĩcigo gĩkĩ nĩ ĩrĩga gũtabania mũcemanio na atongoria athure na arĩa marahũrana na iturwa no aingĩ a arĩa makoretwo magĩtetia kwamũrwo gwa Susan Kihika matiakinyire mũcemanio-inĩ ũcio na mũcemanio ũcio nĩguo wakinyanĩirie kamĩtĩ ya icigo cia ũmbunge gũteithanĩrĩria na kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa yamũrĩtwo gĩcigo-inĩ kĩu gũtabarĩra kambĩini cia kĩama kĩa Jubilee. Gukoretwo na mundu uranegena muno kaunti agikiugaga ndingikihota no ucio ti uhoro na gutiri hindi ona korwo to ni ndirathurĩtwo ni mundu ungi urathurĩtwo kungiragiire andu othe makire na mende ona njugaga ona Jesu onake nowe no arĩ na andu matendaga kuigua uhoro wake. Arĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa amwe arĩ marahona iturwa mekĩrire nganja waraganu hĩndĩ ya wamũrani wa kĩama kĩu. Na wa bũrũri ona mũnyinyi wake nĩ matwĩrĩte atĩ nĩ gũgakorwo na ũma na ona gũtuĩka tũtihetwo mawatho mau ma kuonania ũrĩa ũma ũgakorwo rĩ kwa rĩu rĩ ũguo nĩguo tũrathiĩ naguo. Nĩ tũkwenda tũigananio ithuothe wanda na wa mũgongo kanini na kanene twehererio wagagu tukauga atĩrĩ aya me itĩ-inĩ rĩ nĩ marahota gwĩtwo thiri ya ndundu na makahota kũmenya rũciũ kwĩrona kana kwabangwona ithuĩ tũtarĩ itĩ-inĩ tũraga mweke ũcio. Nomination ĩgakorwo ĩ free and fair. Nĩ njĩtĩkĩtie Uhuru mũno tondũ ndĩmũĩ mĩaka zaidi ya 22. Kũrĩ na guoya andũ marĩ ona guoya atĩ gwathio nomination ciahota gũkaga gũkorwo ciahota gũgakorwo na ũici. Na ateti othe gũkũ Naikuru makoretwo magĩtabania mĩcemanio ya mũingĩ na ya keheri-inĩ mwerekera-inĩ wa gĩathĩ gĩa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Andũ aitũ matiĩtĩkagĩra kumĩra mũcunjo hau nĩho mahĩtia mamwe mambagĩria gwĩkĩka andũ makona mũcunjo ta atarĩ gĩthurano na kĩu nĩkĩo gĩthurano thĩinĩ wa Nakuru County na matũra marĩa mothe manyitĩte mũthamaki kĩu nĩkĩo gĩthurano. Lakini kile ambacho tunaomba ni kwamba viongozi ambao wanapigania viti sasa hivi wapiganie sana kuweza kuunganisha Nakuru zaidi. Tigarĩte o ta mĩeri ĩnana tu mbere ya gĩathĩ gĩa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte na gĩtama kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ kĩambĩtie kwarĩrwo arĩa magatuithania nĩ aikia a kura kaunti-inĩ ya Naikuru. Ngĩribotera Inooro TV kuma Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.